wa Naivasha Jane Kihara akorwo agituteithĩrĩria gũgĩtaũkwo nĩ merĩ matatũ marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Karibu sana mheshimiwa gũkũ gwa Kameme TV na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you muno. Karibu. Nĩ gũkĩnjĩta. Tũtiĩrĩganĩte. Na nĩ ndagĩkinya. Yes. Na gũtirĩ na ũru. Ngwamba kũgeithia eroreria Naivasha. Na thikĩrĩria hamwe. Ndĩkĩmere niĩ no nyitĩrĩire mwaro. Na nĩ ngenaga nĩo. Tondũ nĩo matũmaga ũnjĩte. Nĩguo. Nĩkĩo ũnjĩtire. Nĩguo. Karibu sana. Na nĩkĩo ngĩcokia ngatho gĩkũnjĩta niĩ ndikwĩrĩgĩte. Tũtiĩrĩganĩte. Twĩrĩganĩte kahinda no nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ngai nĩ amenyereire. Na nĩ wega ũguo. Na tũrĩ o gũkũ Kenya ĩno. Na Naivasha nĩ kwega. Naivasha nĩ kwega. Na Kenya ĩno ya Ruto tũtirathama. Ona korwo nĩ aroneka ta angĩtũingata rĩu. Atigwo wiki. He kahinda ũtarahũmũkagwo. Kũrĩ kahinda aranyonetie rũkũngũ. No tũkauga wĩra ũyũ no nginya ũrutwo nĩ mũndũ. Na ũrĩa ũigua nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no mũhaka wĩke. Na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuga akorwo ndũrĩ mũndũ ũraruma. Tondũ nĩkĩo Ngai atũigĩte hau. Nĩgetha ũkaheaga andũ ũhoro ũrĩa wĩho. Na ti tondũ matireyonera. Nĩ marona no wĩna chance we ya kuga. Ũguo ngakiuga Ngai nĩ mwega. Na njĩre anake. Youth ĩno Gen Z. Kura rĩu nĩ iroywo kuma Mandi. Rĩu akorwo kũrĩ ũndũ meriragĩria ũgeka na Ruto. Mambe moe kura. Karibu sana na tũkwambĩrĩrio hau kũringana na mheshimiwa President William Ruto. Ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo mwena wake nĩ atĩ mheshimiwa Jane Kihara na atongoria arĩa angĩ marĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ tũthũkia tũrĩa tũtarenda bũrũri ũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũmugĩrĩria tũtirenda ti gũthũra tũngĩthũra bũrũri ũthiĩ na mbere no nĩ tondũ ndaraũtwara na mbere. Na maũndũ nĩ maingĩ. Rĩu ona andũ matibataraga kũheo ũhoro. Andũ nĩ moĩ na nĩ meyoneire. Tondũ thirikari ĩno yatuĩkire advertising agency. Ati wĩra wao no gwĩtangatha. Kimani tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki bũrũri warĩ president. Gũtirĩ handũ mwamuonire agĩthiũrũrũka akiugaga ndĩrenda ndĩreka njĩkĩte. Tondũ wĩra mũrute rĩ nĩguo wĩyaragia. Ukaigua gĩthomo nĩ kĩega. Watwara mwana cukuru agathoma na akainũka. Na ndũrĩ mbeca wetio ukamenya nĩ kwega. Wathiĩ thibitarĩ wathondekwo ukaheo ndawa ukamenya nĩ kwega. Waikia moko mũhuko ukaigua wĩna mbeca cia kũgũra irio ukamenya nĩ kwega. Koguo rĩ ithuĩ gũtirĩ handũ tũragiria wĩra ũrutwo. No wĩra ũrĩa araruta rĩ ndũratũteithia ithuĩ ta raia. Kana mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani andũ mena thĩna mũno. Thĩna mũingĩ. Rĩu tũraria nawe niĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ kĩroko. Nderwo ciana igĩrĩ citirĩ cukuru. Nĩ maingatĩtwo na secondary. Rĩu ũkona mathĩna macio nĩguo makoretwo mahana. Kwĩna thĩna ũtahana thĩna. Mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ agakwĩra niĩ ndirĩ na irio cia kũhe mwana. Niĩ ndirĩhĩte nyũmba mĩeri ĩigana ũna. Rĩu nĩ kuonania maũndũ ti mega. No atĩ na inyuĩ mwagĩrĩire gũkorwo rĩu metha-inĩ mũkĩheana mawoni ma ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere kwagĩrithia kũrĩa mũrona ti kwega. Na nĩkĩo akoragwo na thirikari na agathura andũ arĩa makũmũteithia ũguo. Ithuĩ tũkũmũteithia. Ithuĩ tũtingĩhota kũmũteithia tondũ wa ndangĩtũthikĩrĩria. Ithuĩ ndĩraiguire njĩtĩte andũ gwakwa kana manjĩtĩte nĩ makũnjerera. Magoka makerwo matingĩingĩra gwakwa. Ndĩkĩmũhera ũhoro kũniĩ. Niĩ ndirĩ handũ ha kũmũhera ũhoro. Koguo ĩtakura ĩgwatagia rũhuho. Rĩu mbura ĩyo. Mbura ĩtakura ĩgwatagia rũhuho. Rĩu arauga nĩ ithuĩ. No ithuĩ no kuga tũrauga ũrĩa kũhana. Ũrĩa tũrerwo nĩ andũ arĩa matwandĩkĩte. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ndakwĩra ũnjĩtĩte haha tondũ nĩ ndarehirwo. Ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Naivasha. Korwo ndiaheirwo wĩra nĩ andũ a Naivasha rĩ
ona Ruto ri tungionanira ku tutingionana koguo no nginya nyambe menye ni unyandikite ni Ruto kana ni andu a Naivasha ni nyandikitwo ni andu a Naivasha. Mheshimiwa ni turathikiririe president muthia-ini wa kiumia arari kuria county-ini gucia ni ya Machakos ari mwena wa Ikamba-ini na arera aikari aria marakinyite igongona-ini riu thirikari yake iraka thoko nyingi muno mwena wa Luo Nyanza ona thegia ukorwo matia muthurire gukira uria araka mwena wa Ikamba-ini ni undu wa murugamo atongoria mwena ucio ni maregete kwiyara-ini giuteti na mwena uria maendeleo mari. Hihi woni waku ni uriku na ni kuonania hihi ona Naivasha gwakihota gutiganirio tondu mubunge wao ni aregete kunyita raini? Ni ona njugaga atiriri ni twambire tugiikia kura na tukimuthura o ithui o ruoguo ithui twamuheire wira ucio koro no ambe aturihe icio ri riu ndikerwo ndimurumirire ati nigetha ukianjakire ki na ki ndakwira andu akwa mena thina na no mahete thina andu ni marutite igoti muno augite magoti ni kunyihia maundu maria mothe augite mothe ndekite riu Ruto Ikamba-ini ri ni aracaria Kalonzo muno tondu ni arona kirima-ini ta kimurituhiire na riu ni arenda running mate na running mate arenda Kalonzo ona gwenda gukwira uhoro wa ma ni amutumanire agatuma atongoria kanitha mathie mamwire oke koguo ri akiari uguo ni campaign areka riu twambiriirie campaign tene no endaga gutwira ati kuri hindi akambiriria campaign tiriigua no ambiriirie campaign tene na ni areka riu ni arona Kalonzo ko no athie mwena wake ri ona aramwirira running mate riu nake Kalonzo ri one ni akiri wa bururi tene na ni okoretwo utongoria-ini na gwiciria thirikari kumo ya Moi akoretwo ari utongoria-ini kana akioneka riu ni akiri andu ake excuse me na andu acio ake ri ni mamwendete kana ni mamuiguaga riu andu acio ni wari na bata nao nigetha ibie kiondo giake gia kure tondu kirima ni giterethire muno tugucokereria hau twambe turugeitha niguo twire urauga ni giterethire na raini itirathira cia andu magithie muci uria munene na mundu akainuka na kanyamu mwiroreri mwende twina Mheshimiwa Jane Kihara uyu ni mubunge wa Naivasha anatuteithirie ni gutaukwo maria marathie na mbere rira turugeitha cikihanda thaa ithatũ tucokererie tutamburuke ithaa rimwe ria gutereta maundu megie bururi no tetiro rathie na mbere. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Social media is a double-edged sword. Ni hotete ko grow na still no iko bring down. You mundu aturaga nikanaga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na mudrume ya wendo. Ujoke wae ukoro mwinake. Oh. What are you saying? Ndio tutai. We dwekete korabo we. Dwekete korabo. Mwana dogo na atumia. Atumia ni matakagwo muno social media and especially ungikorwo wihotete. Uranjiga ndi nguku. Kaida kagide dare ngurino. Otorige kan itage kana dire mowe koyo. Nogu itage kana gukorwo nie nyumite ukurino-ini.
Era goera home ndio soke kireba meni. Kigoro. Kuma rute kireba yi. Ucio mwana magai ni araora meni. Kindu kia mbere ajirire ndina kiraiko no kugucia. Oidaka. Man, it's okay, Kiremba, man. Actually, I'm not a good boy. I'm a bad boy. Now, the challenge for this week, egokorwo mundu eke advertisement ya mukawa uyu ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri 100. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Salimika hewani, Salimika hewani 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari anyama tureke tu kameru kanyimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihuo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa koihuo murio Mwirori mwende ni ithani ria ruga thaa 3 hitukitie ndagika 2 rucini rwa umuthi turathie na mbere na tabarira ya rahuka rikiratha na rucini rwa umuthi ihinda riri turanyitanira mweshimua Jane Kihara mbunge wa Naivasha niwe tukorwo tukimurika maundu mothi wa na mbere nake tukimenyaga maundu maria manakihanika na nitwakorwo twagiambiriria ndereti na gikiuga ni kihoto kia Kenya kuria guothe mari makorwo magikeo motungata ma thirikari hatari muthutukanio ni undu wa mirugo hihi iria tongoria kana ituri icio irakorwo ikioneka itairekorwo igika mirugamo iria mari nao na no agikorwo gitumenyithia ati mweshimua Kalonzo no aragiethanwo nake na twirega kuona na atongoria wa IPA makiugo nao ni moi ni arethwo kia biu niki kiratuma Kalonzo ethwe na hinyo ndakwira kirima ni gitenderu koguo ni arona ndari mundu angioya kirima muteithie tondu kirima ni giathire riu ni areciria angioya Kalonzo ri ikamba ni guthie nake na koguo ni arakindango karati agakimwira agiukenia mutumanire muno na ndakwa ni aratumite atungatiri ahujia kuu kwao ati nigetha maheo maendeleo ucio ni waganu tondu gutiri handu habataire gukorwo hatari maendeleo no ruto ni nda gutuika niwe onyitete kila kitu taru ni uraiguire mundu gwitwo Raila akiuga CDF inino arauga NG-CDF inino nigetha mbeca icio icoke kuri we to tariu ni ndiramu support no ndina mbeca cia CDF koguo ni wira no guruta gwakwa no angienda harithie andu a Naivasha koguo CDF itari hori Jane ni akunyitwo mateka no Raila Odinga arauga ati mbeca ici iraninwo niguo murute wira uria uri wanyigie gatiba atiriri mbeca icio igiuka ri ciokire ni undu wa gitumi kina na kina na in fact
ndarĩ o mbunge mbeca icio igĩũka tũkĩhĩtũkia biri ĩyo rĩ kana watho ũcio rĩ nĩ tondũ Moi nĩ arĩ na waganu wa kũima andũ ũthii wa na mbere region iria itamũcapotaga na kweragwo mbeca cioneka nĩ mũgũthiĩ mĩcemanio nĩ mũkuga nĩ tũrenda mũkerwo ĩhĩ when funds become available ĩyo nĩ yarĩ common statement when funds become available rĩu they were never available kũrĩ ang'ethanĩri rĩu kwoguo rĩ watho ũcio nĩ wokire ta kũiganania kana kũiganania tondũ kana wĩna Moi kana ndũrĩ na Moi kana wĩna Ruto kana ndũrĩ nake mbeca ciaku cirĩ oho cia andũ aku cia kũrutĩra andũ wĩra ũrĩa wĩho na rĩu ũguo nĩguo atangĩenda na tondũ Moi na Ruto matirĩ ngũrani na rĩu nĩ Moi mũru tondũ nĩ Moi mwĩthĩ na Moi mũgĩ na ndathikagĩrĩria rĩu atwathaga na watho wa 210 nĩkĩo wonaga kĩaria na hinya athurwo ũguo no ambĩrĩrie kwaria na hinya ũrĩa ahoyaga karia wega akeranĩra andũ makona gathingu ya Yesu rĩrĩa anyitire ũguo no rĩo mũgambo wacenjirie na akĩrarama rĩu akenjia kwaria na hinya na kwĩhũra gĩthũri na ndĩrenda na gũgwĩkwo kana nĩ mũkwenda kana mũtikwenda niĩ ndĩrenda rĩu ũcio nĩwe president wa twĩnake. Urenda kuga cira ũyũ wĩ igoti-inĩ wĩna cira ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Mheshimiwa Raila Odinga urenda kuga nĩ president ũgerete thutha wa Raila? Ĩni wĩra ũrĩa nĩoĩ mũmbunge arĩ na mbeca na atarĩ na mbeca cia CDF na watho ũcio nĩ wathondekirwo ũndũ mũmbunge hihi no kworota orotaga mũradi norotaga mũradi tondũ andũ moĩ mũmbunge nĩwe wĩna solution rĩu andũ maugaga mbeca irĩ na mũmbunge mbeca itikoragwo na mũmbunge board committee ina fund manager no we wĩ hau ta patron tondũ na andũ arĩa magũthurĩte rĩ nĩwe mokaga kũrĩ we arimũ arĩa marenda gwakĩrwo thukuru nĩwe mokaga kũrĩ we koguo we no proposal neanaga rĩu akiuga atĩrĩrĩ rorai hĩtũkiai rorai ũrĩa kũhana koguo mũmbunge ndarĩ a lot of say aca no endaga gũtua atĩ mbeca icio korwo nĩwe ũracibanga rĩ rĩu nwage kũhe andũ amwe kana no yage kũheo area imwe. Uga atĩ president nderagwo na president nĩarega kuga atĩ na ithuĩ ta bũrũri nĩ twaiganĩrire na ũrimũ mediocrity kwa ihinda iraihu na nĩkĩo we aratĩki decision imwe a Kenya marona ta itarĩ njega na ona iratũma hũrwo mũno no nĩ iria igũcoka maciaro macio nĩ mekũguna bũrũri. Ũndũ mwega wanjagĩrĩrio wega tũtingĩanjia na ruo atĩ nĩgetha gũkagĩra ũndũ niĩ ndũngĩnjiguithia rĩu tũraria nawe rĩ arutani a university matirĩ kĩrathi acio nĩ agomu no ndũkaigua arũgamĩte akagweta ũhoro ũcio tondũ we harĩ we rĩ ũcio ti ũndũ as long as maũndũ make nĩ areka tarĩu nĩ wĩrĩga kuona arĩ State House na andũ akĩaria ũhoro wa SHA ũmũthĩ ngathĩti ciothe iraria ũhoro wa SHA na mathĩna ma SHA koguo rĩ atũhete ruo nĩgetha hitwoe moko igũrũ gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ tondũ we rĩrĩa aingĩrire hau nĩ gwĩtongia na biacara na mĩgũnda tarĩu ta gwitũ Naivasha oete guo yothe kũrĩ mũgũnda wa ADC ũcio nĩ agayanĩte na andũ ake na tũrakĩigua nĩ amagairwo ĩka magana merĩ ĩkaigana mwena nyumia ũhoro ũcio na gũkũ mwena ũyũ wa Longonot rĩu na kĩrĩma nĩ arenda kuoya kĩrĩa andũ mathiaga kwaica kĩa Longonot kwa reri nĩoete mũgũnda wa reri mũgũnda weheririo andũ mahũragĩra biacara kũu rĩu kũu nakuo kũirigĩtwo ona ndũngĩona thĩinĩ no mwaka ũrĩa ũrĩ kũu thĩinĩ rĩu handũ hothe arona atarĩ hahana ta hatarĩ hake ona ndararora kana nĩ hau ndakoragwo na ũhoro tondũ nĩ arĩ na ũndũ wa gũcenjithia maratathi
andå ake rä u nä guo wä ra å rä a mathiårå hau kå Nairobi makä nä å rä kå augä te atä nä agå rä te na kå niä må gunda å cio rä må gunda å cio warä wa må thuri wä tagwo Kipkulei. Kipkulei arä aid wa må ndå gwä two Moi. Nä endeirio nä DC. Never mind mendeirio raithi. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ aroneka Naivasha rĩ, nĩ tondũ gũtirĩ handũ Naivasha ũngĩthiĩ njage kwĩrwo nĩ woneka, and especially president. Niĩ nĩ ndathire kũmũria, ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua nĩ ũkaga Naivasha, ũkaga na ngari igĩrĩ o every Sunday, nĩ hau ũkaga? Agĩkĩnjĩra Jane, unajua hii mzee anaitwa Kipkulei. Ngĩmwĩra kuna shamba yake ndiye ananiuzia. No noigua ari ũhoro wa mũgũnda njũĩ, tondũ nĩ ndarĩ kuo mbere na nĩ kũrĩ hĩndĩ kwagĩire thogothogo ngĩbatara gũthiĩ gũtuĩria nginya ADC. Rĩu ndĩraria ũhoro wa mbunge ya kenda in 2004 2003 na kũu ũguo. Rĩrĩa anjĩrire nĩ ũcio rĩ, nĩ ndakĩiganĩire tondũ nĩ ndĩũĩ. No beside ũcio rĩ, nĩ gũtigarĩte mũgũnda mũnene ta ĩka ta 3,000 rĩu wa ADC. Rĩu ũcio nĩguo ndĩrakwĩra, rĩu nĩcio oete na akagana na andũ ake, rĩu akĩongereire harĩ ũyũ. Tũcoke thutha harĩa tuma ha Mheshimiwa Kalonzo na ũrĩa arakĩandamwo na auga ũhoro wa kĩrĩma nĩ kĩroneka ta gĩgĩthiu. Mheshimiwa ndũrona ta mĩcemanio ĩno ĩratabanio ya andũ 5,000, andũ 8,000, andũ 10,000 na mũndũ akainũka na kanyamũ kega tekũgĩa na impact? Mbere andũ a kĩrĩma nĩ andũ ũgĩ mũno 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 mũno, tondũ waheo 10,000 rĩ na mwana waku ndarĩ cukuru rĩ na wathiĩ thibitarĩ ndũgũthondekwo rĩ na ndũthondekeirwo barabara rĩ, 10,000 ũkũrĩa thikũ cigana? Mbere iraheanagwo 2 anga iratuĩka nĩ cianyiha mũno. Ndirona ta kũrĩ andũ iragarũra, tondũ andũ acio no twaragia nao, koguo nĩ tũrona harĩ mũndũ ũrahenio na mũno mũno nĩ Ruto, ti raia. Raia rĩu ndũngĩmahenia, raia mohĩgire. Reke ngwĩre ithuĩ tũrũmagĩrĩra raia. Ũngĩona mũndũ ũrarũmĩrĩra raia, ũcio nĩwe kũrĩa bũrũri ũthiĩte. Reke ngwĩre tũgĩ-support Ruto rĩ, raia yathiĩte tene na kũrĩ Ruto, tondũ Ruto nĩ ahotete kũhenia raia na gũ-support Uhuru, na nĩ a-support-ire Uhuru na njĩra nene mũno, na nĩ wamenya nĩ ekaga mĩcemanio mĩingĩ ona Uhuru atarĩ aroka, tondũ ambagia tene campaign ĩyo mũno. Rĩu andũ nĩ makĩonaga mwanake mwega ũra-campaign-ĩra mwanake witũ, rĩu koguo rĩ matigirwo mamenete Uhuru, tondũ mũndũ nĩ aragũ-campaign-ĩire nĩ tũronire gwathiĩ atĩa, na nĩkĩo wonire mamũkararia. Ona rĩu rĩ, rĩu nĩ makũmũkararia rĩu ningĩ, kana nĩ mamũkararĩtie, tondũ gũtirĩ ũndũ wao marona akĩbanga. Ta rĩu Gen Z rĩ, nĩ amerĩire mawĩra. Ndegũkwĩra ũguo tondũ nĩ ndarĩ campaign-inĩ yake. Akauga nĩ njũĩ gũkũ mawĩra matironeka, mũrĩ na madigiri gũkũ, mũrĩ na ma-certificate na ma-diploma, rĩu na wĩra ndũroneka. No rĩrĩa aingĩrire rĩ, mationire kũrĩ ũndũ mũtaratara abanga wa gũcaria mawĩra. Monire nĩ acenjirie agenda. Agenda rĩu nĩ ya kwĩguna na kũmongerera magoti na kũritũhia ũtũũro mũno. Akĩrĩga kwanĩrĩra kwĩna mawĩra makĩria 400,000 andũ mathiĩte nja wa bũrũri. We nĩ ũronire Gen Z maiyũire bara, ndiũĩ ũronire ta 100, na niĩ ndikwenda kuga mawĩra macio marĩ ho kana matirĩ ho, tondũ tũbataire tuone. Ndũĩ ona ithuĩ no tũmatwaraga, atamatwarĩte ũkaigua mwanake nĩ akwĩra niĩ ingĩona wĩra hana, kana niĩ nĩ nyonete wĩra hana, ndeithĩrĩria. Rĩu ũguo ndũĩ no twĩkaga. Rĩu acio ndangĩtwĩra nĩ amacarĩirie mawĩra.
mawĩra angĩamacaririe angĩathondekire industrialization tondu riu hindi iyo ni kuga anake marĩrĩkagia thukuru kũrĩ na mawĩra. Bũrũri ũyũ twanona wĩna wĩra rĩrĩa industries ciarĩ nyingĩ mũno industry area. No ũhoro ũyũ wa magoti rĩu ũtũmĩte nginya mawĩra mage tondu andũ arĩa mangĩandĩka andũ nĩ gũthama marathama bũrũri ũyũ. Ũkaigua ĩno kambuni nĩ yahinga, ĩno nĩ yathiĩ na gũkũ, ĩyo nĩ yahinga. Rĩu Gen Z monire gũtirĩ ũndũ abangĩte kabitha na gũtirĩ ũndũ arĩ abange nĩ kũhenania. Eragwo he over promised, he did not over promise, he over lied. Nĩ oĩ ũrĩa areka. Ona rĩu nĩkĩo wonire ataikarĩte thĩ obici-inĩ acoka ngari igũrũ nĩgetha rĩu athondeke maheni ma mũthemba ũngĩ. Nake arauga nĩ inyuĩ mũrauga nĩ eranĩire mũno atĩ arĩ over ambitious, no nĩ maũndũ aramenya nĩ gũkorwo akinyanĩirie maũndũ marĩa eranĩire. Mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte gatagatĩ ka rĩu na 2027 maũndũ mahota gũkorwo macenjetie. Ndiũĩ magũcenjia nĩkĩ tondũ ũngĩtua kũrĩma mũgũnda rĩ, uga nĩ ngũrĩma mũgũnda ũyũ wambagĩrĩrio haha, ũkamenya kana warĩma haha rũciũ nĩ ũkarĩma haha. Ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgweterera mũico ũgathiĩ o kũrĩkĩrĩria. Angĩkorwo ndareka rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ agwĩka. Gũtirĩ ũndũ agwĩka, nĩguo ndĩrakwĩra. Rĩu Ruto campaign. Rĩu campaign nĩkĩo ũrona agĩta andũ campaign. Ona tuĩka nĩ aratũhenia atĩ ĩona marĩ na kindiki. Ithuĩ nĩ wĩra tũraruta. Campaign bado yakinya. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ ĩgakinya mũke na hĩa tondũ mũragĩka ũrĩa mwĩkaga. Rĩu no mũkugire mũgoka mwĩkĩrĩte hĩa nĩgetha tũmenye rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mweka. No akorwo no ũrĩa mũtũraga rĩ, ithuĩ nĩ tũramuona mwĩ campaign. Tũgĩcoka hau haku hakĩrĩma rĩ, he Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Mheshimiwa GK na gatagatĩ ga atongoria angĩ arĩa makoretwo magĩtongoria mĩcemanio ya mũingĩ empowerment matũũra-inĩ, na nĩ marauga rĩu nĩ marambĩrĩria kwamũkĩrwo na njĩra njegega, ti ta ũrĩa kũrarĩ na ũregani mũnene ground mĩeri 3-5 mwaka ũrathiĩ gũthira. Nĩ mambĩtie rĩu kuona andũ nĩ ta macenjetie, nĩ maraigua injiri kana ndũmĩrĩri iria maraheo cia ũthii wa na mbere handũ hoteti, na koguo nĩ kuonania kĩrĩma nĩ kĩrambia gũthiĩ gĩkĩhũthaga kana mũingĩ wa kĩrĩma nĩ ũrathiĩ ũgĩtĩkagĩra maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Kũrĩ kaũndũ auga maroka na kĩndũ. Akorwo ti andũ ũrahe ũhoro makawĩigua rĩ, nĩ mbia ũramatwarĩra rĩ. Tarĩu mathiaga na ĩyo empowerment nĩ ya gũtwara mbeca. Magacoka makauga atĩ mutige kurakara muno ĩ, mutuhe mathĩna manyu nĩ tũgũtwarĩra president. Gũtirĩ thĩna ũrĩ na Wanjikũ Ruto atoĩ. Twĩka campaign getha ngwĩre nĩ mũndũ ũĩ kũbanga maheni wega mũno rĩ. Kũrĩ kĩndũ gĩetagwo economic forums. Economic forum rĩ, o county agoka inyuĩ mũkwenda atĩa, twaingĩra thirikari andũ makeyaria. Korwo arĩ mũruti wa wĩra rĩ, nĩ arĩ na blueprint ĩyo. Andũ a Naikuru kĩrĩa mangĩenda, andũ a Nyĩrĩ kĩrĩa mangĩenda, andũ a Kiambu kĩrĩa mangĩenda, andũ a Narok, tondũ nĩ athiũrũrũkĩte. Rĩu angĩathire ambĩrĩrio wĩra. Rĩu gũthiĩ kwĩra andũ atĩ rĩu mũthiĩ muge ningĩ ũrĩa mũrenda rĩ, kana nĩkĩĩ kĩmũrakarĩtie rĩ, andũ acio ndũrĩ ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ kwĩra Ruto nĩ mũrakarĩte tondũ nĩ oragĩte ciana cianyu, nĩ anyitĩte ciana mĩgwate, nĩ tũgũthiĩ kuga maũndũ marĩa obvious marĩa matũmĩte andũ marakare mũno. No tondũ nĩ moĩ, reke ngwĩre Mwangi wa Kiunjuri aratuĩkire mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, ndarahota gũcokanĩrĩria kĩrĩma na tondũ ndaragia Gĩkũyũ. Rĩu wĩra ũcio ũkanengerwo Mwangi wa Kiunjuri nĩgetha athiĩ agĩkĩũraga andũ mathiĩ ũguo marathiĩ. No ndĩrenda gũkwĩra matirĩ na andũ a kũhenia. Ũkainia kĩrĩa mwĩnakĩo, ithuĩ tũrĩe mumagare. Na tondũ tũngĩambia kũmũnegenera rĩ, nĩwonaga hĩndĩ ĩrĩa manegenagĩrwo rĩ, ndĩarĩ economic forum kana ndĩarĩ empowerment,
mathiaga kwaria moko matheri uria mamenya indi yo niro mahuragwo no riu to ni maroka na kanyamu ri ke twambe turie riu bukana kirie mereti. Tukirora uhoro ungi ni rega kuona Deputy President Professor Kindiki ni rega gucemania na community health promoters ngiri ithatu kuria county-ini akuma Embu magathie gwake mucii kuria county-ini ya Tharaka Nithi na ni kuratuika ati riu andu ni marateithiriirie muno kwandikithia andu thiini wa SHA undu umwe na macibo nao ni ukurikana na 2023 ni mateithiriirie kwandikithia andu mutaratara-ini wa urimi bataraitha iria ya raithi na riu andu aya mahota gukorwo riu makihuthika to ni marenyitanira ni maraingirana na muingi imwe kwa imwe mahota kwambiriria kuhuthika riu nao giuteti. Bata ona ti kwandikithia tondu kwandikithia no ukiandikithie no ni iraruta wira andu acio marandikire ri othe tukiuge mari SHA-ini SHA ni iraruta wira uga SHA ndiraruta wira koguo kwandika kana iyo yari another caucus ya campaign ona hindi iria